Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tuere Jesu moko na igoro guo tumugoshe. He is a faithful God. Na tumugoshe tukenete. Ngai monene na mutugi wa Israeli. Yareka yore hinya na ndotago. Nyondo gwako gwaku nieneganyete wega. Ikyo ndaiteka gukugosha na gukugosha. Oh, Ngai monene na mutugi wa Israeli. Yareka yore hinya na ndotago. Neto
Jehovah Gai, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Jehovah Gai, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Jehovah Gai, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Jehovah Gai, Jehovah Gai, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Hinya wito, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Hinya wito, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Thayo wito, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Thayo wito, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Hinya wito, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Hinya wito, Gai wa Israeli, otire Gai ogetawe. Twauga Ngai mwega mwihokeku ni tondu niwe hinya witu mwathani. Gutire Ngai ungi uhana tawe na gutikagia Jehova. Kuma kiambiriria nginya irikiro mwathani niwe ugutura wi uria uri mwathani. Werire Musa ndugacenjia, you are whom you are, King of glory. Na ithuĩ twaumbũra twauga niwe hinya witu, gwata mwihoko witu mwathani. Niwe twetereire ni tondu mwihoko witu wi thiini waku Ngai mwega. Na nikio twoka nyumba-ini yaku kiroko kiega kumatha uthio waku Ngai. Tukiumbũra tukiuga atiriri Ngai, ati gutire hindi ugatutiga kana ututiganiria mwathani. Ni tondu ni twiciragia meciria mega, meciria ma thayu. Ni turagukenera na tugakwambararia ni wihokeku waku Ngai. Ona tugakunenehia ni tondu ciiraniro ciaku ni na amen mwathani. Na nikio twoka hari we Jehova tukiuga niwe Immanuel hamwe na ithuĩ mwathani. Ati nduri hindi uritutiga oro uguo Ngai. Ni ugutwatwarana na ithuĩ nginya ithiriro ria mahinda. Ni wega ni tondu wa gutuma tuke nyumba yaku Ngai. Cemania na marerireria o magoro yothe ikinyithitie maguru mayo thiini wa nyumba yaku Ngai. Angi moka mena mathina tofauti mwathani, magieterera kuigua na gucokerio niwe Jehova. Angi ni ndwari mwathani moka nigetha makurehere Jehova. No riri mwathani, ndukareke o umwe witu aume murango uria o uria ingirire mwathani. Mucenjerie rwimbo aume na uira mweru, ati wi Ngai wikaga, wi Ngai uhotaga, na ni acemanitie nae mwathani. Ni wega ni wihokeku waku Ngai. Na riu Baba ni twamba kuhera mehia maria tungikorwo twihitie o umwe no ri ongi mwathani. Mehia tui na tutoi mwathani, twikite ka tutekite mwathani, o gwata kwirireria kana kuona mwathani. Tuthambie na thakame yaku Jehova, nigetha tuhote guthie hamwe nawe mwathani. Tondu oigire gutiri undu tungithie andu eri mangithie thabari matari kariko. Ni turenda turikanire nawe kiroko kiega mwathani, ati ni ugutuika kiambiriria kiega, gitagati kiega, o gwata kirikiriro kiega mwathani. Na ni ugukorwo ho gwaku ni gugukorwo hamwe na ithuĩ mwathani. Na weka uguo ngumo no goci-ini ciaku Ngai. Turirikane na njira ya mwanya mwathani, ni tondu nikio twoka hari we Ngai. Oigire gutiri hindi tukakaira ritwa riaku tutuike a guconoka mwathani. Nirio Baba turakaira kiroko kia umuthi, ne tutikuma o uria tukire Ngai. Ni wega Jehova ni tondu wa bururi witu mwathani.
So far, no tugire you are Ebenezer, oh God. Netuonete uhotani waku na njira nene mwathani. Na especially thayo waku mwathani. After the erections, oh God. Tutingioyo nducio o kawaida mwathani. No twauga ngumo no goci gucokerere. Nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire ũguo mwathani. Jehova nĩ tũgũcũthĩrĩirie mwathani. Ona hau hatigarĩrĩru mwathani. Nowe mwĩhoko witũ Ngai. Twetia thayo nĩ tondũ wĩ mũheani wa thayo Jehova. Na nĩ tondũ nĩwe twĩhokete Ngai. Reke Ngai Baba ũtũrũĩrĩre o ũguo tũrũĩrĩire kũu kũngĩ mwathani. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Kĩndũ twarũgama na twetĩkanĩria thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ atĩrĩrĩ. Gũtirĩ ũitangi wa thakame ũkuoneka bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa mabangaga kana magathugunda nĩ twatheria meciria mao mwathani. Na twamanyita mĩgwate. Twauga gũtirĩ ũndũ tocio gwĩkĩka. Nĩ tũkũiganĩra o ũrĩa gũkũka mwathani. Nĩ tondũ ithuĩ nĩwe twĩhokete Ngai. Aingĩ manehoka maũndũ maingĩ. No ithuĩ twĩhokete rĩĩtwa rĩa Jehova. Rĩrĩa rĩgwetagwo maũndũ mothe makarũgama. Nĩrĩo twarũgamia, nĩrĩo twetahwo kĩroko kĩega mwathani. Tũkiuga gũtikũrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaregana na mbara ciothe, ona tension ciothe, na twauga atĩrĩrĩ Ngai. Ũgũtũra wĩ Ngai na nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Reke Baba tuonekanĩre na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Na rĩu mwathani mwega nĩ twarehe nginya family citũ harĩ we Ngai. Nĩwe mwambĩrĩria Jehova na mũrĩkĩrĩria wa family mwathani. Na woigire atĩ hĩndĩ ĩrĩa family ciainaina ona kanitha nĩ wainaina mwathani. No rĩu citũ twacirehe na kũrĩ we mwathani. Nĩ tondũ presence yaku nĩyo tũkwenda ĩtwaranage na ithuĩ mwathani. Tũmathage o kiugo gĩaku Ngai. Na twĩrirĩrie gũkĩmenya makĩria tũtongoragio nĩ we Ngai. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũhoti mwathani. Twarehe athuri na kũrĩ we mwathani, twameteria tu gũgwĩtigĩra Ngai. Twarehe atimia na kũrĩ we mwathani, twameteria gũgwĩtigĩra. Twarehe ciana kũrĩ we Ngai, twacieteria gũgwĩtigĩra na gwathĩka mwathani. Nĩ tondũ ithuothe tũrĩ aku Ngai. Nayo Shaitani ũrĩa ũkagĩrĩra family nĩgetha itikarũgame. Nĩwe twagithia hinya rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetia gũkorwo gwaku mĩciĩ-inĩ itũ hĩndĩ ciothe mwathani. Nĩ twakũnenehia ona nĩ twakũrathima Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũhoti. Na rĩu Jehova njĩre Jehova nisi twarana na ithuĩ ũtuonekanĩre no tũrũĩrĩre mbara ciothe. Nĩ tondũ mwĩhoko witũ wĩ thĩinĩ waku mwathani. Na rĩu Baba nĩ twoka kũmatha o rĩngĩ kiugo gĩaku Ngai. Woigire ndũkara metha arĩ matarĩ ho Jehova. Reke Ngai mwega na mwĩhokeku ũrĩa ũkwaria kiugo gĩaku ũmũreke arie o ciugo iria tu ũmwerekeire nĩgetha tũigue mwathani. Tũhingũre matũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ mwathani. O mũndũ ndakanaume atarĩ na igai rĩake thĩinĩ wa kiugo gĩaku mwathani. Tũrute kũrĩa ũkwenda tũruto, tũkũme kũrĩa ũkwenda tũkũme, nĩ tondũ waugire ũdisciplinaga o arĩa wendete. Reke ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai na ũgũtũra wĩ Ngai mwathani. Na rĩu Baba nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twerekereria na kũrĩ we Jehova o wendi waku tu wĩkĩke nĩ tondũ wĩ mũthingu Ngai. Nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa ũini wothe ũngĩinwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, igongona rĩothe rĩngĩrutwo mwathani, o gwata nginya kũheana kĩrĩa ũtũhete mwathani. Ciothe twarehe na kũrĩ we Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti, Ngai ũtagatũtiga mwathani. Ĩtĩkĩra igongona rĩothe tũngĩruta nĩ tondũ nĩ twetherithia kũhĩtũkĩra thakame yaku theru mwathani. Atĩ Jehova gũtirĩ kĩndũ tũkũruta gĩtegũkũgocithia ona kana gũgũkenia. Kana nĩ kũina kana nĩ kĩ mwathani, twerekereria na kũrĩ we Jehova. Tuonekanĩre mwathani mwega nĩ tondũ wĩ Ngai na ũgũtũra wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe mwathani. Nĩ twagũtĩa ona nĩ twakwambarania nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. No ihoya twakũhoya mwathani nĩ gũkĩrĩrĩria gũtũhe thayũ bũrũri ũyũ nĩgetha ona maũndũ maitũ macoke ũrĩa magĩrĩire mwathani. Tuonekanĩre na njĩra ya mwanya no tũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Twerekereria na kũrĩ we Ngai, twetereire kũigua o kũrĩ we Ngai nĩ tondũ we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. We nĩwe wĩna anja citũ ciothe Ngai. We nĩwe twĩhokete na nĩwe mwĩhoko witũ mwathani. Na nĩkĩo twacũthĩrĩria oro we wotagatũtiga mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũthingu Ngai. Na rĩrĩa wambataga rĩ
watwirire ati ndugututiga oro uguo no ni ugututigira roho mutheru nigetha tuonagie na tungaindage mwathani no gituruta ni uria turihoyaga na nikio turahoya otora waturutire ithe witu ri iguru ria muro uthamaku waku uke o uria wendete we ni wikao guku thi otora wika guku iguru na ndwatwa magirini ni undu thamaki ni waku tondu thamaki ni waku ona hinya ona kugoco tene na tene amen. Ni wagĩrĩire Jesu ni wagĩrĩire mwathani ni wagĩrĩire mwathani ni wagĩrĩire Jesu ni wagĩrĩire mwathani ni wagĩrĩire mwathani twakwambararia Jesu twakwambararia mwathani twakwambararia mwathani. Bwana asifiwe. Neto appreciate praise and worship. No tuthiete wega ndirenda orore ucio muikaranitie mwire Ngai haha musmailire mwire Ngai haha ni to ni Emmanuel era mutongoria and Emmanuel means God with us. Tuthiete o wega kahinda gaka ni ga presentation tukwambirira na kwaya then andu a Emmanuel mwiharirie kwaya. Noel tumire
etemesi nĩ egũtwĩkĩra casting. Emmanuel District nĩ ihinda ritũ rĩa kũgoca Ngai, nĩ rwĩmbo tũĩ ketumĩre ithuothe. Jehova nĩ ũĩ kũna nĩ ngwendete, ona no ngumbũro rĩngĩ nĩ ngwendete. Oi ngoro yakwa Jesu reke ĩkũgocithagie, mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩ muoyo. Oi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Njiyũria roho waku rĩngĩ mbara-inĩ, ya wĩtĩkio hũrane na mũcukani. Mbara ĩno ti ya mwĩrĩ kana thakame, Jesu we wĩ hinya wakwa nĩ ngũtoria. Woi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Ngwĩhoya rũhiũ rwa Roho nĩruo ũhoro wa ma, njoe ngoya wĩtĩkio hũranie mĩguĩ. Yumbe gĩtukũ kĩega kĩa ũhonokio, gako ka ũthingu ndĩhumbe gĩthũri. Woi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Na tondũ rĩ mwega nĩ ũnyũmĩrĩirie, ũkanjĩra mbara ti yakwa nĩ yaku. We nĩwe watoranĩirie ndungata cia tene, Jesu wakwa ũka ũhumbe ũtorania. Woi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Ona ngĩkinya hĩndĩ magerio maingĩhe mbiriti, nĩ ndahoya Mwathi Jesu kandirikana, reke thakame yaku ĩnjarĩrĩrie. Woi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Woi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Nĩ tũ appreciate rĩngĩ kwaya na Emmanuel. Ihinda rĩrĩ ngwĩta ciana ũkai mũhoerwo, na nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtungatĩri. Ciana
Watoto kujeni. Watoto kujeni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twinangatho inamaya nĩũndũ wa Ngai gũtũtuga gũtũteithia gũka nyũmba-inĩ yake na ciana citũ. Bwana asifiwe watoto. Haya, praise the Lord. Simseme amen. Praise the Lord. Mtu aseme amen. Praise the Lord. Amen. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ambao ametujalia tuweze kuwa hapa. Wale ambao wanasoma tukienda midterm. Kwa nini? Kwa nini tulienda midterm? Kuna nini? Ati kuna? Simseme kwa kuna? Kuna uchaguzi. Kuna uchaguzi. So, tuendelee kuombea taifa letu. We pray for our country. This is on a time that God will give us peace. God will give us what? Peace. Sawa. So we pray for our country to have peace. Sawa sawa. So nengwe na kuria turugame ithuothe tukurere twitikitie wi hamwe ni njitikitie Ngai ni mwene hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ. Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agirio nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba ũmũthĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kuo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo, oke gũkũacirithia arĩa mekuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie tufunge macho tuombe. Watoto wote tufunge macho. Kuna wengine hawafungi, kuna wengine hawafungi, kuna wengine hawafungi. Tufunge macho tuombe. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa rehema na fadhili zako juu ya maisha yetu, na zaidi ya yote Bwana tukushukuru kwa baraka ya watoto hawa katika kanisa hili. Waweka mikononi mwako Bwana, tukiomba neema na baraka zako zikawa juu yao. Ukawabariki wakati huu wanapokuwa, walio wachanga zaidi, walio shuleni Bwana, ukawasaidia katika masomo yao. Tunaombea walimu wao asubuhi ya leo wanapoelekea kwa madarasa yao, wasaidie walimu wao wanapofunza neno lako, ili neno lako likaweza kuwa msaada katika maisha ya watoto hawa siku hizi na katika siku zijazo. Tunaombea wazazi wao Bwana, ukawabariki na mali na fedha wanazozihitaji katika hali ya kulea watoto hawa. Tunaombea kila mmoja wao na hata wengine walio katika tauni yetu ya Thika na hata katika taifa letu, watoto wengine ambao wanapitia wakati na hali ngumu. Bwana ukaweza kuwakumbuka, na sote tunajikabidhi mikononi mwako kwa imani. Utubariki na utuongoze. Tutaomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you. God bless you. No tuthiĩte o wega. Mahinda maya tũgũcoka kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ karani wa LCC. Mwathani agocwo. Geithia ciana ikiumaga igĩthiĩ gũthomithio. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Roslyn wa Gacoka, na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Tukwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ. Tũmwĩre mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire. Tũĩ nĩ mũthenya 10 years na nĩ mũthenya nĩ mũcagũrire gũka thĩinĩ wa nyũmba ya mwathani, na nĩgetha tũrathimwo. Nĩ tũĩ Ngai witũ e gĩtĩ-inĩ na nĩ araruta wĩra wake, na wendi wake no ũgwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka nyamũkĩre andũ arĩa mokĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma thĩinĩ wa kanitha wa Thika Town Church, no ngũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre tũrĩ hamwe ithuothe. Harĩ mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere? Mwathani agocwo. Nĩ twĩhũrĩre irũhĩ, nĩ ithuĩ twĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ.
handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho na athuri a kanitha ũyũ iguai nĩ mwamũkĩrĩtwo tũgoce Ngai tũrĩ hamwe. Gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ tũratongorerio nĩ district ya Emmanuel, naguo mũthenya wa Sunday gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ tũgatongorerio nĩ our youth, nĩo magakorwo magĩtongoria, koguo nĩo magakorwo marĩ duty mũthenya ũcio. Nĩ tũkwanĩrĩirwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere kuma kũrĩ Women's Guild, kwĩna seminar ya airĩtu arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya 20 gũthiĩ na mbere marĩ colleges na marĩ mawĩra-inĩ na matihikĩte. Nĩ marerwo nĩ maharĩrĩrio seminar nĩ Women's Guild, ĩgakorwo kuo mũthenya wa Saturday 20th gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 7. Koguo airĩtu arĩa othe marĩ thĩinĩ wa age ĩyo marĩ colleges na marĩ mawĩra-inĩ na ndũhikĩte, he seminar harĩrĩirio nĩ ũndũ wanyu. It's a very special seminar, koguo nĩ mũrahoyo na aciari arĩa marathikĩrĩria mere airĩtu ao maka attend that seminar. A special guest nĩ agakorwo akĩmarĩria. Harĩ na kĩmenyithia kĩheanĩtwo kuma Makongeni P.C.E.A Church, na maroria nĩ mara advertise position ya an accountant, na details icio twĩ nacio. Ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio mũno no ũnyone kana warĩrie SMS. The information is in soft form. Nĩ tũkũmũnengera that information nĩgetha mũndũ ũrĩa interested na wĩra wa accountant mũrerwo application cikaneanwo mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa wabici yao ya kanitha wa Makongeni P.C.E.A Church. Nĩ tũkwanĩrĩra he mũmemba ũmwe witũ ũtigĩtwo nĩ mamu wao, etagwo Grace Jaga kuma district-inĩ ya Mugumo-inĩ West. Mamu wao nĩ arahurũkire mũthenya wa ira na nĩ marathiĩ makĩharagĩria nĩ tondũ wa kũhurũka gwake. Koguo nĩ tũkũmenyithio makĩria mĩbango ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya hamwe nao ona gũikara nao kahinda-inĩ gaka karitũ nĩgetha momĩrĩrie ona magĩthiĩ na mbere. Ngai witũ amũrathime. Nĩ gũthikĩrĩria nĩ ngwenda kwamũkĩra karani wa kanitha nĩgetha nake atuhe maũndũ mangĩ, our treasurer atuhe maũndũ mangĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Mwathani agocwo, marĩtwa nĩ Vicky Jenga na rũcinĩ rwega, ndĩ mũhonoku na nĩndaraha wega wa Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. For me this morning no kũmũ update ũrĩa tũra perform in terms of our tithe as districts, na it's just a summary in percentages. O district nĩ koragwo ihetwo allocation ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhingia kana ĩrĩa twĩtaga budget, na nĩ wega tũmenye ũrĩa tũra perform as districts nĩguo twĩrutanĩrie kamũira mwaka ũyũ ũtanathira. Nema district so far maachivĩte 74%, Town district 53%, Ndurumo North 69%, Ndurumo South 111%, Baraka district 66%, Mugumo-inĩ West 102%, Mugumo-inĩ South 47%, Emmanuel district 86%. Need to appreciate Mugumo-inĩ Central 237%, Mugumo-inĩ East 67%, na Chanya district 59%. Na nĩ tũrahoya Mwathani atũteithie tũhote kũhingia our budgets kamũira mwaka ũyũ ũtanathira, tondũ ona hau tũkinyĩte, we thank God. No hena an amount kwenda kwaria ũhoro wayo. Nĩ tũrecivaga tithe envelopes that are blank, that are not indicated districts, and that amount so far is 756,310. Nĩ tũramũhoya ta LCC mũndũ agerie kũ-identify na district nĩguo tũteithie districts ici tũkũrĩa tũikaraga ku-achieve percentages kana budget ĩrĩa allocated. Tondũ once we receive tithe that is not marked, it goes to what we call unallocated tithe, na nĩ mona nĩ mbeca nyingĩ, na nĩguo tũteithie districts ici citũ kũhingia allocation ĩrĩa yagĩrĩire.
Mwathani amurathime nĩ gũthikĩrĩria na mwĩke wega. We trust God that we shall achieve our budgets by the end of this year. God bless you. Rĩrĩ arĩa mena tithe marehe nĩgetha tũcoke kũhoithio nĩ mũtungatĩri. Tithe. Sorry. Mwathani agocwo kuma na kĩmenyithia kĩa Women's Guild. Okay. That's twina imenyithio igĩrĩ. Kĩa wa mbere nĩ kwanĩrĩra kĩhikanio. Francis Kimani Mwangi, mwanake wa P.C.E.A Rijaga Kagiri Memorial Church, nĩ kwenda kũhikia Michelle Wangari Mwaura, mũirĩtu wa P.C.E.A Thika Town Church thĩinĩ wa parish ya Thika Town. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩkĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere mweri 14 mweri wa 8 mwaka wa 2022. Wiki nĩ wa mweri 3 mweri wa 9 mwaka wa 2022 thaa 4:30 P.C.E.A Thika Town Church. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Marũa mandĩkĩtwo nĩ Reverend John Kamau, Parish Minister. Nĩ tũrona mbica ya Michelle na Francis na nĩ mauma gĩthomo kĩa mbere, ndiĩ kana nĩ me gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ. Matirĩ kuo, no Michelle nĩ mwe witũ, nĩ mwana witũ, nĩ mũirĩtu wa Elder Mwaura na Lecho Mwaura. Reke tũma appreciate. Ona Francis no tũmũĩ mũno tondũ nĩ mũramenya tũmĩte Elija Kagiri, koguo othe nĩ ciana citũ na tũragatha Ngai nĩ ũndũ wa kũmakinyithia ihinda rĩrĩ. Na nĩ matũhete kandi, kandi matũ-invitĩte ũhiki, koguo inyuothe mũmenye nĩ mwĩtĩtwo ũhiki-inĩ ũcio. Twarĩkia igongona gũkũ, cai ũgakorwo kũrĩa Carol Grounds. Just for information, no tũramũmenyithia atĩ mũthenya wa 28th mweri ũyũ tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe kĩrĩa gĩkanjia thaa 3, no nĩ ũndũ wa tũgakorwo tũgĩ-celebrate gũkinyia mĩaka kana retirement ya ũthuri wa kanitha ya our sister Elder Joyce Mukundi. Nĩ tũrakĩmũhoya mũririkane mũthenya ũcio, nĩ mwĩtĩtwo mũthenya ũcio tũke tũ-celebrate hamwe ithuothe. Hĩndĩ ĩyo gũgakorwo na retirement service. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũthomagĩra, rĩtwa nĩ Daniel Waithima, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Chairman witũ na Waithima, ona tũ-appreciate acio angĩ nĩ ũndũ wa riboti njega na matangatho mega twaheo. Nĩ tũkũria andũ arĩa mena tithe moke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa mahoya. Andũ arĩa mena tithe nĩ Thanksgiving wĩnayo, nĩ fast food wĩnayo, rehe haha nĩgetha tũhoe. Andũ arĩa mena tithe moke haha tũhoe. Thengiũ. Magĩũkaga nĩ njugaga maita maingĩ, tũkeririkanagia na tũkaririkanaga. Tũkaga kwa acknowledge kĩhumo kĩa kĩrĩa gĩothe Mwathani atũhete, kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo. We come to acknowledge the source. Coka imwe, balance haha tũgaikara mwena ũmwe mũno. Thengiũ, tũkĩrũgamĩra hau nĩ wega. Thank you. Tũkwenda kũgĩa na ihinda rĩa mahoya. Arĩa marahũthĩra bahasha, arĩa marahũthĩra pay bill,
nigetha tweka ũguo then tucoke tuoe iheo icio ingĩ. Rekei tũhoe. Ndĩna ngatho Mwathani tondũ wa ũtugi na irathimo ciaku nyingĩ tuonagia hĩndĩ ciothe. Nĩtũkwenda kũririkana na kũhoera ndungata ici ciaku Mwathani, tukahoya wĩtĩkĩre kũmaririkana o ũguo mathurĩte gũtuĩka ehokeku na indo iria Mwathani ũmahete. Thiĩ na mbere na ũkĩrĩrĩrie Mwathani kũmatuga. We nĩwe twĩrĩire atĩ nĩ ũrĩtũkũmagĩra memenyi, ona ũgatwĩrĩra Mwathani atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Twaria kĩrathimo kĩu Mwathani atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica ciaku na mĩrango yaku ya igũrũ, na urie irathimo ciaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya aku. Na ithuĩ arĩa tũtanahota gũkana ta ithi mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie nĩgetha rĩrĩa ũrĩkorwo Mwathani ũtũrathimĩte na ũtũtugĩte, Ngai ũrĩa tũteithie nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũtuĩka ehokeku na tũkũrehere gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. Gĩtũrathime na wĩikaranie na ithuĩ nĩtũragũthaitha nĩ ũndũ twahoya tũrĩ wa igwa rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. Tithe box ye harĩa marahũthĩra box na arĩa marakĩhũthĩra. Deacons moke nĩgetha maneo indo ici. Deacons, elder. No, kuna nani? Oh, Elder James. Aya tũbangĩrwo indo icio nĩgetha tũrute iheo citũ. Thashakwitire mehaka Kono mothe tũrĩ o muoyo Hinya wa gĩcoka gĩaku Nĩguo tũkinyĩtie haha Ti-therũ Ebeneza Nĩwe mũtũhe hinya Amũkĩra ngatho citũ Thashakwitire mĩhaka Wono mũthĩ tũrĩ o muoyo Hinya wa gĩcoka gĩaku Nĩguo tũkinyĩtie haha Ti-therũ Ebeneza Nĩwe mũtũhe hinya Amũkĩra ngatho citũ Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Tũcokie ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku ona gatũhe mbeca tũkaruta ciria iria Mwathani wa tũrathimĩte mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga biacara-inĩ citũ. Nĩtwahoya atĩ indo icio tuĩkaga gũciamũra na nĩgetha irute wĩra waku, nĩgetha injiri yaku ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Ririkana arĩa matauma na kĩndũ gĩa kũheana na nĩgetha Mwathani ũngĩtuĩka wa kũmahe, nĩgetha tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku tũgokaga twĩna kĩndũ. Thank you nĩ tondũ nĩwagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ tondũ wa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Tũgũcoka kũhorera tũthomerwo ithoma rĩa mbere na ithoma rĩa kerĩ. Rĩa mbere rĩ Joshua nĩ tũkwĩrwo nĩ ha, na rĩa kerĩ rĩ atũmwo. God is good and all the time. God is good. Ithoma ritũ rĩa mbere nĩ kuma buku ya Joshua chapter 1 kuma kamũhari ka mbere nginya ga kenda. Joshua 1 verse 1 to 9. Na niĩ ngũmũthomera
tagwo Faith Waikwa, na mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na ekĩte ngoro yakwa wega. Kei tuthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua, Jehova akĩaria na Joshua wa Nuni, ũrĩa watungatagĩra Musa, akĩmwĩra atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩ akuĩte, tondũ ũcio rĩu ũkĩra o rĩngĩ rĩu tũcokere hau, tondũ ũcio rĩu ũgĩũkĩre ũringe rũĩ rũrũ rwa Jorodani, we mwene ona andũ aya othe mũthiĩ mũkinye bũrũri ũrĩa ngũmahe, o ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ o hothe harĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩ ndamũhe, o ta ũrĩa nderire Musa. Verse 4, nakuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya nĩ kuma werũ-inĩ o nginya kũu Lebanoni, o na kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, bũrũri wothe wa Ahiti, o na nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra. 5, gũtikagĩa mũndũ o na ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, o ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ngamahe. No rĩrĩ, we gĩta ũkũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ, ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho ũtige, nĩgetha ũgĩage na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. 8, ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo, nĩ gũkorwo weka ũguo mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku. 9, githĩ ti niĩ ngwathĩte, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani akumia tama ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Atũmwo 18. Atũmwo kuma 18 mũhari wa 9 nginya wa 10. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Lucy Njambi wa Mwangi, na Jesũ nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Atũmwo 18
kuma muhari wa kenda nginya wa 10 akwa ni muonete no tuthome. Nake Mwathani akira Paulo na kioneki kiria onire utuku atiri, tiga gwitigira aria uhoro na ketwambirie ringi. Nake Mwathani akira Paulo na kioneki kiria onire utuku atiri, tiga gwitigira aria ohoro na ndugakire, amu nie ndi hamwe nawe na gutire mundu uri guthukira agwike uru, ni gukorwo ndi na andu aingi itura-ini riri. Mwathani arathime ithoma riake. Mwathani agocwo. Tugucoka kurugama nigetha tuine rwimbo 296 jero na 231 iria nguru nigetha tuigue kiugo ni ekundongoria Mwathani. 296 jero, 231 nguru ni ekundongoria Mwathani. Praise and worship. Ni ekundongoria Mwathani na nie nĩ gũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia, nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩgũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie, na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ, na rĩmwe
tucemanĩtie nawe nĩ ũndũ tugĩte no gatũrathi ikarania na ithuĩ twagũthaithana nĩ ũndũ twahoya rĩtwa rĩa Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ikare thĩ. Nĩ ndamũgeitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩhonokete, Jesũ nĩ mwathani, ndikwonete kwarũgama mũgeni, no rĩtwa rĩakwa nĩ John Kamau Mwangi, na nĩngenagĩra Jesũ na ngaumbũra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa ndegĩirire naguo thutha wa kũmenyana na mwathani Jesũ. Mũthenya wa ũmũthĩ naguo nĩngũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Ndĩmũcokerie ngatho ro rĩngĩ tondũ wa mahoya manyu na support nene ĩrĩa muonanĩtie. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ twambĩrĩirie mahoya na twambĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ ĩrĩa ĩngĩ na nĩ twarĩkagĩrĩria Monday ya kiumia gĩkĩ, na nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa andũ aingĩ arĩa mererutĩire gũka mahinda macio marĩa tũrarĩ na mahinda ma kũhoya. Ona rĩu tũrathiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ, no ngũkĩringĩrĩria akristiano na etĩkia atĩ tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri ũyũ tondũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa mwathani ekwenda gũtwarĩria na ndũmĩrĩri ĩrĩa mwathani ahete arenda gũtwarĩria nayo mũthenya ũyũ, na gĩthũngũ nyandĩkĩte developing courage during times of fear and uncertainty. Ũhoro wa gũkũria na kwĩgĩra na ũcamba mahinda marĩa kwĩna guoya ona wagagu mũingĩ. Mahinda kwĩna guoya na wagagu mũingĩ. Maandĩko macio twathoma nĩ maandĩko Joshua aragĩrio nĩ mwathani, na mũhari wa kenda nĩguo mũhari ũrĩa tũgũthomeirwo ciugo cia gũtũtongoria. Nake mwathani akeriria Joshua akamwĩra na gĩthũngũ haha atĩ, have I not commanded you, be strong and courageous. Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Mwathani ona mahinda maya agĩtwarĩria agatwĩra, githĩ ti niĩ ngwathĩte we gĩta kũũmĩrĩria na ũgĩe na ũcamba. Do not be afraid, ndũgetigĩre. Do not be discouraged, kana ũrwo nĩ hinya. For the Lord your God will be with you wherever you go. Tondũ mwathani Ngai waku nĩ egũtwarana hamwe nawe kũrĩa guothe ũgathiĩ. Bwana asifiwe. Guoya nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũkaga thĩinĩ wa ngoro ciitũ na mĩtũrĩre itũ, na rĩrĩa woka ũgatuoha. Nĩkĩo Gĩkũyũ moigaga atĩ guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Mwathani agocwo. Tondũ guoya nĩ kuoha wohaga. Fear is a powerful emotion that can grip the heart of an individual or even a nation. Guoya nĩ wohaga, ũkanyita, ũkoha ngoro ya mũndũ, ũkoha ona bũrũri. Na tondũ tũratũra mahinda thĩ na itũra na kũrĩa tũrĩ ona bũrũri witũ wĩ so unstable, kũndũ kũiyũrĩtwo nĩ wagagu mũingĩ, nĩ ndĩramenya ona arĩa maugaga matiũĩ mathabu kiumia gĩkĩ mekĩte mathabu mũno. Nĩguo kana tiguo? Rekei tũrelax hanini. Nĩguo kana tiguo? Mekĩte mathabu. Tarĩu ndĩratũmĩirwo ingĩ hau nĩ my nephew ngĩ, ndĩramũria, hii ni wewe umehesabu? Hii ni wewe umefanya nini? Ni wewe umehesabu? Andũ mena guoya mũingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno, a lot of uncertainty, wagagu mũingĩ mũno ũrĩa ũrĩho, na kwoguo tũgakiuga atĩ kwĩna gĩtũmi kĩa andũ kũgĩa na guoya, kwĩna gĩtũmi kĩa andũ gwĩtigĩra na gũkorwo makĩmaka mena kĩmako kĩnene mũno. Tũtingĩ downplay ũhoro ũcio na guoya ũrĩa wĩkuo mahinda maya. However, ithuĩ ta Akristiano nĩ tũmenyaga kũrĩa wĩtĩkio witũ tũũroragia. Believers, we do not have to live in that continual fear. Tũtibatiĩ gũthiĩ na mbere gũikara na gũtũũra mũtũũrĩre wa guoya. Nĩkĩ? Tondũ Kristo
atũranagia hamwe na ithuĩ, na Kristo nĩ atoretie maũndũ macio mothe, na koguo ithuĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ arona, akona onire kĩambĩrĩria na nĩ arona kĩrĩkĩro, onete kĩrĩkĩro ona mbere ya tũmenye kĩambĩrĩria. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩ harĩa tũrĩ, no Ngai nĩ oĩ maũndũ macio mothe. God does not want his children to be ruled by fear. Atĩ Ngai ndarenda ithuĩ tũtũre twathagwo nĩ guoya, aca. Na nĩkĩo maita maingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gũtuĩkaga athomi magĩtwĩra atĩ ũhoro wa twage gwĩtigĩra nĩ ũcokeretwo maita makĩria ya 365. Ũguo nĩ kuga atĩ o mũthenya Mwathani atwarahũraga na agatwĩra ndũgetigĩre. Mwathani agocwo. Atwarahũraga na agatwĩra ndũgetigĩre. Bwana asifiwe. Fear, guoya guo mwene nĩyo gĩũkaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte marĩa tũcemanagia namo, no nĩ ũru gwĩtĩkĩra gũtũũra twathagwo nĩ guoya. Nĩ wega gwĩtĩkĩria Ngai athamake thĩinĩ witũ nĩgetha tũgĩe na ũcamba, tũgĩe na wĩtĩkio na tũhote kũmwĩhoka ona mahinda marĩa kũngĩoneka kwĩna nduma nene, ona mahinda marĩa kũngĩoneka kwĩna challenges iria ingĩkorwo ciĩkuo, tũhote gũthiĩ na mbere kũmwĩhoka. Mwathani akĩarĩria Joshua agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, agĩkĩmwĩra gĩta kũũmĩrĩria, gĩta kũgĩa na hinya na ũgĩe na ũcamba, tondũ wakĩ Ngai ũrĩa ũrarĩ na Musa, Ngai ũcio niĩ Ngai ũrĩa ndĩrarĩ twaranĩre na Musa no ngũtwarana hamwe nawe. Na koguo Mwathani aragĩria Joshua akĩmũmĩrĩria, akamwĩra wĩna wĩra wa kũringia andũ aya maringe mũrĩmo ũrĩa nĩgetha maingĩre bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro, ciĩranĩro iria Mwathani we mwene ahingagia, iria eranĩire rĩrĩa arĩirie Ibrahimu. Na koguo nĩ twakiuga atĩrĩrĩ, kũgĩa na ũcamba ti kuga atĩ gũtirĩ na maũndũ mangĩtũma twĩtigĩre, maũndũ macio no marĩ o kuo, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ngoro citũ na meciria maitũ tũciroragia mwena ũrĩa Ngai arĩ, tũkaga kũroreria mathĩna maitũ, tũkaga kũroreria ihingo iria cingĩkorwo ciĩkuo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na koguo tũkarũgama wega, tũkarũgama na ũcamba, na twarũgama na ũcamba ũcio guoko kwa Ngai na hinya wake ũkonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Mũtikiuge amen. So, when the Lord commanded Joshua to be courageous, he also gave him instruction on how to do so. Rĩrĩa Mwathani arĩirie Joshua akĩmwĩra agĩe na ũcamba, nĩ amwĩrire maũndũ marĩa agĩrĩire nĩ gwĩka. Na nĩmo tũkwenda kũrora gĩcigo kĩu twathoma kĩa Joshua, gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 2 nginya wa 9. Ũndũ wa mbere Mwathani arĩtie nĩ ũhoro gwata kũgwata na gĩthũngũ ha meditate on God's word. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ wega gũikara tũkĩrikagĩria kiugo kĩa Ngai. Mũhari wa 8 wa hau twathoma gĩa Joshua 1, mũhari wa 8 ũkagwa nakĩo na rĩ ibuku rĩrĩ rĩa watho rĩtikanoime kanua-inĩ gaku. Mwathani agocwo. Rĩtikanoime kanua-inĩ gaku. You know, you meditate on it day and night. Ũreciragie na wĩikare ũkĩrĩ meditateaga na ũkĩrĩciragia na ũkĩrĩthagumagia ũtukũ na mũthenya. Na koguo nĩgetha tũgĩe na kĩrĩa kĩngĩtwĩkĩra hinya ona mahinda maya, nĩgetha tweherere guoya na tũhote kũrũgama na ũcamba ona rĩrĩa kwĩna wagagu na guoya mũingĩ, nĩ wega kũrikĩria kiugo kĩa Ngai. Ta ũrĩa andũ oiga, rĩmwe o gwĩgĩtegemeaga na mwena ũrĩa ũrĩ, o mwena ũrĩa ũrĩ, na wega wakwa nĩ atĩ ndiamwĩrire mwena wakwa. Mwathani agocwo. Niĩ ndiamwĩrire mwena wakwa, hau no nĩ ngora ndarĩ very careful. Koguo o mwena ũrĩa ũrĩ, rĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri wa inyuothe. We kana wĩ wa mwena ũrĩa, kana wĩ wa mwena ũyũ ũngĩ, o mwena ũrĩa ũrĩ niĩ ndĩ wakĩ, ndĩ wanyu inyuothe. Na nĩkĩo ndakĩendire gũkĩrũgamĩra hau gatagatĩ, ngakiuga atĩrĩ meditate. Nĩ tũronete maũndũ maingĩ mũno mangĩtwĩkĩra guoya, maũndũ maingĩ mangĩtwĩkĩra guoya. Message andũ maraikara makĩforwardaga, magĩtũmaga, na ndĩramwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ, tafadhali ndũgatũme message ĩngĩrehe guoya. Nĩ mũranjigua? Ndũgatũme message ya kũrehe kĩ? Ndũgatũme message ya kũrehe guoya. Nĩ ũhũru. No wega gũthomaga kĩrĩa wanyita na wagĩthoma ũkeyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndatũma ngurubu-inĩ ĩno rĩ, nĩ value ĩrĩkũ kĩndũ kĩu kĩrongerera? Message ĩyo kana ndũmĩrĩri ĩyo wekĩra hau rĩ, ĩgũtũma gĩkundi kĩu gĩtuĩke kĩega atĩa? Rĩmwe nginya ikundi iria cia kanitha
ndĩrona andũ magĩtũma mawoni mao moteti maũndũ macio moteti rĩ reke tũikare tũrĩ ithuĩ twacemania ithuĩ rĩ twenda gwĩkĩra na hũhi gatagatĩ gaitũ ithuĩ rĩrĩ reke twĩkĩra na ithuĩ ene no tũtige gũciĩkĩra maũndũ-inĩ na ikundi-inĩ iria twĩhingũrĩte mĩtandao-inĩ cia kanitha ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ kaba kũrikĩria na kũrora na meditating on the word kwĩhe ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ndĩrenda gũkũmwĩra take a break. Bwana asifiwe. Take a break. Nĩ ũrona ta kwĩna mũndũ ũrathamba ũgũkorwo ũrĩa kũu gwaku nĩ makana tima ona ũrĩa kũhĩtũka mũtu nĩ ũrongereirwo by the way nĩguo ithĩ mũtu ndũrongereirwo ona korwo ũcio waigana ndirawonete one ndĩiguire ndĩiguaga ũrarĩ kuo kana ndĩiguire mauga atĩ nĩ maronete handũ niĩ ndirawonete ũcio waigana no nĩ ũrongereirwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũrathikĩrĩria take a break tondũ hota gwĩkĩra pressure nyingĩ no teti no ateti nĩ indo ciao mararora nĩ tũraiguithania ithe ndũravotire arĩ mũhunjia wa kũrĩa Tanzania ũgenagia mũno na nĩ ndaiguĩte hĩndĩ ĩngĩ akiuga atĩrĩrĩ we wathiĩ waikia kura rĩ matigĩre wacha walinde kura zao reke marore kura kĩ marore kura ciao tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ niĩ ndainũka ngĩkinyia hwaĩ-inĩ kĩmwana kĩrĩa gĩakwa no gĩkĩnjũria ndadi mereta nini nĩguo kana tiguo na mũtumia wakwa haha ũmũthĩ nake no arĩnjũria kĩrĩa kĩrabatarania koguo by the end of the day let's take a break and meditate on the word of God tũrikĩrie kiugo kĩa Ngai tũthome kiugo kĩa Ngai na kĩrĩa tũngĩshare na kĩrĩa tũngĩũmanĩrĩria nakĩo reke tũtuĩke ambassadors a thayũ nĩ mwanjiguo ũndũ wa kerĩ obey the word of God atĩ nĩ wega gũtĩĩa kũigua na gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai mwari wa mũgwanja ũkauga be careful to do according to all the law which Moses my servant commanded you do not turn from it on the right or on the left atĩ tũrũmĩrĩre na tũtĩĩ kiugo kĩa Ngai na mawatho marĩa mwathani atwathĩte namo tũmarũmĩrĩre tondũ mwathani nĩ atũhete watho ũcio wake thĩinĩ wa maandĩko make matheru na koguo kĩrĩa tũngĩgĩka kĩega nĩgetha twage gũkorwo na guoya thĩinĩ witũ nĩ gũthikĩrĩria na gũtĩĩa na kũrũmia na kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai mwathani agocwo koguo ũtĩĩ kiugo kĩa Ngai twatĩĩa kiugo kĩa Ngai ona mahinda marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ mũno tũngĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo nĩ twĩgĩagĩra na thayũ nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo nĩ tũrĩgĩagĩra na hinya nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo nĩ tũrĩgĩaga na ũcamba nĩ tũrĩgĩaga na ũmĩrĩru rekei tũrĩe na tũtĩka break kumana na maũndũ ma gĩũteti ona akorwo marĩ oho reke twage gũkorwo atĩ nĩmo tũhete ihinda inene kiumia gĩkĩ kĩrambĩrĩria nĩ kĩritũ mũno no gĩgũka na gĩthire kana mũreciria atĩa rũciũ tuge nĩ rũciũ gwatangathwo githĩ to gwakĩa na gũtuke nĩma na Tuesday kĩe na ĩkĩ atĩa na kiumia gĩkĩ ota iria ingĩ kĩambĩrĩrie na gĩkĩ atĩa rĩu kĩrĩa tũngĩgĩka rekei tũthikĩrĩrie na tũtĩĩ kiugo kĩa Ngai ũndũ wa gatatũ recall God's past faithfulness nĩ wega kũririkana wĩhokeku wa Ngai wa mahinda marĩa mahĩtũkĩte mwathani arĩirie Joshua akĩmwĩra nĩ wega ũririkane atĩ niĩ ndĩrarĩ na ndungata yakwa Musa na oro ũguo ndĩrarĩ na Musa ndungata yakwa o ũguo noguo ngũtwarana hamwe nawe nocio nĩ ũmĩrĩria ũrĩa tũngĩheo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwathani agĩtwĩra ririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte mwathani agocwo ririkana wĩhokeku wa Ngai ona mahinda marĩkũ maya amwe witũ nĩ tũrathiĩ rĩmwe tũkariganĩrwo nĩ wĩhokeku wa Ngai ona korwo kwĩna guoya na hahũ ĩrĩa ĩkuo rekei tũrũgame wega na tũririkane nĩ kũrĩ Ngai watũrũĩrĩire ũcio watũrũĩrĩire mahinda macio ona mahinda maya arĩ o gĩtĩ-inĩ na nowe gũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ kĩrĩa tũrahoya ithuothe nĩ thayũ nĩguo andũ aitũ for peace and let us be agents of peace as we reflect on God's faithfulness ũndũ wa kana observe the courage of other people nĩ wega kwĩgĩra na ũhoro wa kũũmĩrĩria kumana na ũmĩrĩria ũrĩa ũrĩ na andũ arĩa angĩ mwathani akĩarĩria Musa akĩarĩria Joshua
akamuririkania oro ringi muhari wa gatano, just as I've been with Moses, I will be with you. I will not fail you nor forsake you. O uria ndari na Musa ndungata yakwa ni ngukorwo hamwe nawe, ndigagotiganiria. Koguo ni wega kuririkana na kumiriria na kugikwigira na umiriria kumana na wihokeku wa Ngai ona kuri andu aria angi. When the Lord called Moses to lead his people out of Egypt, Musa ari na guoya muingi muno, augaga nginya uria tangihota kwaria, no muico-ini Ngai agitwarana hamwe nake, na muico-ini agitigirira ati ni atwarani na ciana cia Israeli miaka iyo 40 na kiria giothe mabataraga Ngai akimahe kuu werũ-ini. Na koguo tugakiuga muthenya wa umuthi, ona ithue rekei turore na tuge kuna ni kuri na Ngai mwihokeku wanatwarana na andu aria angi na agatuika muhokeku kuri o. Ona ithue Ngai ucio no mwihokeku na aratwira ndugetigire, nie ni ngutwarana hamwe nawe, ndigagutiganiria. Mathani egocwo, ndigagutiganiria. Ndikie ngirikiriria point ya gatano, understand what is at stake. Ni wega kwiyuri kumenya riria Joshua rero atige kugia na guoya, niki kiratuma Ngai amwire atige kugia na guoya, ni tondu Mwathani ni kuri na kiraniro eranire, tondu tutungataga Ngai uhingagia ciraniro. Ni wega kuririkana the promises of God, ciraniro cia Ngai iria rire Ibrahimu miaka 400 thutha ucio mbere iyo, akimwira ati ciana nega kurathima utuike ithe wa ruriri runene, na thutha ucio nega he andu aku bururi uyu wa Kanani utuike bururi wao. Na koguo Ngai gutiri hindi eranagira akaga kuhingia. Mwathani agocwo. What is at stake is at stake. Ni gukorwo ati Ngai ni eranire, na uria Ngai eranira ni ekaga atia, ni ahingagia. Andu ni meranagira, rimwe makaremwo na ringi makarega, no ni wega kuririkana na mahinda maya moteti na maundu maingi maria mari kuo ati Ngai ucio wetire Joshua atongorie ciana cia Israeli maigire bururi ucio wa kiraniro. Ngai ucio nowe watuikire Jesu Kristo nigetha ithue aria twaturaga wihia-ini turingio tume wihia-ini ukombo-ini wa wihia tuingire bururi ucio wa kiraniro uria twereirwo thiini wa wetikio uria turi thiini waguo ona matuko-ini maria magoka ma muoyo uria tugatura. Mwathani agocwo. Tutikariganirwo ni wihokeku wa Ngai, tutikariganirwo ni ciraniro cia Ngai. Niho ngwenda kurikiriria naho hau ha ciraniro cia Ngai. Point ya gatandatu nigetha ndikie, remember God's promises. Ririkanaga ciraniro cia Ngai. No tugie na witikio utekwenyenya, no turugame wega na twage guoya, no tukorwo no camba na turugame wega, ni tondu ni kuri Ngai uria uhingagia wiranagira na akahingia. Na niho turathoma muhari ucio wa gatano ukirikirira Mwathani akeranira maundu maya akoiga I will be with you. Mwathani agocwo ati akoiga atia, akauga I will not fail you. Ati akoiga ki, nor forsake you. Tungigitaura na Gikuyu ni kuga ati ni ngukorwo hamwe nawe. Ucio ni Mwathani uraria, ndigagutiganiria. Mwathani agocwo, I will not fail you, I will not forsake you. Koguo Mwathani agitwira na mahinda maya riria kugikorwo kwina wagagu muingi muno, ni wega guikara tukiririkanaga ni kuri Ngai utwiriire uhoro wa gukorwo hamwe na ithue, ni kuri Ngai utwiriire ati wendaga tutiganiria nigetha tuhote kurugama wega, na twarugama wega tuhote kuhoera bururi witu. Kiria turabatara ni thayu, biashara citu tuhingure tuhote guthii na mbere na mawira maitu, mawira kuria turi tuhingure tuhote guthii na mawira macio, migunda kuria turarima tuheo mbura, Ngai aturathimire migunda itu, mahiu maria twina mo Ngai arathime mahiu maitu na mawira maitu. Kiu nigo kindu kiria turabatara bururi uyu uthii na mbere. Na koguo mahoya maria tukiri namo ni ati rekei tweherere guoya, na instead of that let us develop courage. Tugie no horo wa ucamba, tugie no horo wa kumiriria, tugie no horo wa kurugama wega ona mahinda maya maria mangikorwo mari na guoya muingi ona wagagu muingi. Turirikane ni kuri na Ngai utwiriire ndiri hindi
ngagutiganeria ndikoragwo hamwe nawe ndire hindi ngagutiganeria ndikoragwo hamwe nawe mwathani agocwo tigicokere ciugo ici I will be with you I will not fail you nor forsake you tucokere ringi I will be with you I will not fail you nor forsake you tukiambĩrĩria kiumia gĩkĩ tuikare tukiririkanaga maũndũ macio ona rĩrĩa kũngĩgĩa na guoya na ndamũthaitha andũ aitũ ndũmĩrĩri iria twĩ nacio nĩ tũiguĩte na maũndũ maingĩ marĩa tũrona online na kĩ tiga kwenda gũtuĩka mũndũ wa gũ spread information itarĩ ya gũtũma bũrũri witũ ũgĩe na thayũ kĩrĩa gĩothe ũngĩona ĩtĩkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩtũmĩra mũndũ ũcio ũngĩ arĩ mũrataguo kana handũ ũratũma tũma ndũmĩrĩri ya thayũ tondũ kĩrĩa tũrabatara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kĩ nĩ thayũ mwathani agocwo kĩrĩa kĩrabatarania nĩ thayũ maumĩrĩra macio matangathwo tũrahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ o mwena ũrĩa worĩa gũthurwo ithuĩ nĩ tũracukire mĩtĩ itũ nĩ tũrekire ũrĩa tũrarĩ twĩke rĩu mwathani ateithie andũ acio marũgamĩrĩire gĩthurano nĩ njĩra amwe ao no membathia itũ gũkũ Ngai amateithie nĩgetha mahote kũrũgama wega na marũgama wega maumĩrĩra maumĩre o mwena ũrĩa mekumĩra Ngai ateithie bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ mwathani agocwo mwathani agatwĩra ndirĩ hĩndĩ niĩ ngamũtiganĩria nĩ ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ rũgamai tũhoe tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩ tũhoe aheo roho wake tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai witũ nĩ twakũhoya tondũ we nĩwe twetereire nĩgetha ũtũhe hinya mwerũ ririkana mwathani twagũthaitha oro ũmwe witũ wĩgĩikaro gĩkĩ na ũiguĩte kiugo gĩaku nĩgetha ũtũmĩrĩrie na ũtũteithie tũrikĩrie kiugo kĩu gĩaku tũtĩe kiugo kĩu gĩaku tũrũgame na tũrũgamĩre ciĩranĩro-inĩ ciaku na mwathani ũtũteithie na mahinda maya rĩrĩa kũngĩkorwo kwĩna guoya na hahũ atĩ Ngai no tũgũthiĩ na mbere kũrũgama na ũcamba toguo warĩirie Joshua ũkĩmwĩra rĩu tũririkane mwathani tũragũthaitha twahoera bũrũri ũyũ mũthenya wa rũciũ ona matukũ marĩa megũka rĩrĩa twetereire maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu kĩrĩa twetereire ihinda rĩu rĩothe Ngai no tũrenda gũgwĩtĩkia tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũĩ moko-inĩ maku Ngai atĩ we mwene nĩ ũgũtuonekanĩra nĩ ũgũtuonia thayũ waku nĩ ũgũtũma bũrũri ũyũ tũgĩe na gĩkeno gĩaku twĩgĩĩre na thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we na ithuothe tũmĩrĩrio nĩwe gatagatĩ gaitũ mwathani kwĩna andũ mena mathĩna matiganĩte angĩ ao nĩ arwaru angĩ ao biacara ciao angĩ ao mĩciĩ yao mathĩna matiganĩte mwathani marĩa tũrehete nyũmba-inĩ ĩno yaku twagũthaitha mwathani ũtũiguĩre tha na ũtũririkane nĩgetha we mwene wĩtĩkĩre kũririkana ndungata ici ciaku ithuothe tũkiuma gĩikaro gĩkĩ mwathani tume tũkiugaga kũna atĩ Ngai nĩ ũhonetie ngoro citũ na atĩ Ngai nĩ ũcemanĩtie na ithuĩ tũrathime nĩ tũragũthaitha ma nĩ ũndũ twahoya tũĩ nĩ waigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩ we mwathani na mũhonokia witũ rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikara na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene amen. Thank you.
God bless you. Nĩ mwarathimwo andũ a Ngai, nĩ mwomĩrĩrio. Thengio mũtungatĩri Ngai, thiĩ na mbere na gũkũrathima ũkĩmũtungatĩra, ona ithuĩ ũgĩceana ithuĩ maũndũ marĩa Ngai akoragwo agũtũmĩte. Tũkũrĩkia gĩthomo gitũ na kũina rwĩmbo 452 iria njerũ, tũkũina verse ĩmwe nĩgetha tũtware rwĩmbo rwa kumia kĩrĩkanĩro 452 iria njerũ, 354 iria ngũrũ, ũhoro mwega na wa gĩkeno, nĩgetha tũtware Bible Festry. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ ma nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe njĩra nĩ theri, ingĩtwaranaga na Jesũ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ